tugukorwo tukiaria muno makiria tukimurika itemi ria mundurume thiini wa relationship ria rikia kuhikania ni agia mutumia ni magia ciana na matirithe na matina maria akoragwo agikinya na ni turona kaundu hihi kongererekete ndioi ni reason na ndwira jo wisdom ni ekunjira kana uthuthuria wakwa ni uratwarana na ground uri rakiuga tondu ni mutarani ni pastor ni ekaga maundu maingi ma brand koguo ni aingirete uguo na athuri haha na haria makaraniria nao ati muthuri ni aragia mutumia na ciana agetungumania akimamathira agakigia kiria reka akamakira nyumba akamagurira kamutakaya hihi akamathamia kuma haria akamatwara haria hangi no riria athie kuwererekera riria miaka yake ya hinya yakinya ukona ciana ni cia mutenga itiramwariria ona cioya maito cia muhaicia ndege maito ru akahihagia riera ria ruraya ai maito agakirorwo wega riu muthuri kidogo akona ni tarekereirio na ni harakinya ni fact tonana na kesi andu maradivorce mena miaka 70 ngeyuria niki guthiaga na mbere koguo ni tukurora itemi na ithenya ria muthuri he thiini wa ndugu ni kurimira tararimira ndugu iganite na ciana na mutumia kana aratiganirio niki nikio twina mundu gwitwo Jo Wisdom na muno makiria we mwirorei no twende woni waku ikuringana na uria urakiona gutari haria thiini wa Facebook Kameme TV Kenya twi live 21182 na page yakwa Agnes no sizo mbere ndaya tukimenye Jo agitari atia yes horo waku pio niguo na nindiragicokeria Ngai ngatho karibu sana niguo gituma tukione December ndajira it's December December no amenya riria twakuraga twamietagirira kumieterera mundu ndaiguire akiuga ati niki gitumaga December kuma January na December ni ciraihaniriirie muno no kuma December nginya January ati ni ikuhaniriirie muno ni kuaniriirie muno riu mweri ucio ni tugikoragwo ho na ni mweri wa magegania tondu hindi niguo andu magia na time ya gucokanirira niguo na ki family na nikio twi haha twariririo horo wa mici ngigeithie mwiroreri witu niguo rucini rwa umuthi njuge ndina thayo na ni wega ni tondu wa gutwiroragira na gutwetagirira na njokerie Kameme TV ngatho all our producers ni tondu wa gutuhe mweke wa guka kwaraniria na andu na njuge nonsense ni wega muno topic yo muthi ni njega muno ni njega tondu nie ni ngoretwo by the grace of God interact na athuri muno micamani-ini ni tukoretwo tugika conference cia men na ni ndimathikagiriria na ngaigua kiriro kiingi ta riu na Saturday hena athuri ngathi gucamania nao handu athuri ejio ya 55 to 70 hau uguo athuri aria marehariria kuritaya na angi already retired na acio nio turauga ringi marakinya handu ringi mundu aruta wira kuraihu acoka mucii ukona ni kwagia na challenges na ti kwenda ni gwikora na maundu ruga ya umuthi andu marauga ni gukanyitana tondu nake mundu ria dauma prepared this kind of environment koguo kwina challenges icio cia thuri na iyo imwe wauga ni ati kuria na Ngai akirathimite ringi magakiuma nja wa bururi ni megugithie handu magaikinya ukaigwa ni meta mamu wao muthea agagitigwo kuria gicagi akirithia akirora tukiria hau ukona nginya muthuri ucio ni akura na rate nene muno tondu onoko ringi no aratumirwo bia mundu ucio he kindu kingi abataraga emotional support tondu tokuga ati mutiramutumira mbeca sometimes we think these people all they need is money but ona kumuhurira thimu yo mwaranirie nonsense ta riu by the way umuthi niguo turahingia mwaka umwe kuma my dad ahuruke we buried him on 13th of December last year na no giuge me I'm celebrating a hero even after that one year because ni ikaraga agiukaga meciria-ini makwa ni uria twatwarithanetie nake na njuge nonsense athuri ni mararira and especially age iyo na tondu ndiramenya ni tukurora ri ni tugukorwo tugikiuga maundu maria magitumite tukinya hau tondu muthuri ndakihikanirie na 50 ri na relationship ndiakianjirie na 50 ri na muthuri ona ni by the way ndi mwena wao riri tondu reke ngwire athuri ni agoro na athuri ni abata by the way muturire utai na athuri ungikorwo wi ungikorwo utari sama muri agoro muno ni mutumaga kugienda kiundu kiega tigo you know na
muthuri uyu nowe urendo atuike provider niguo na provider ndego provide aikarite muci and okay fine ndiko ci maundu ni maragicenjia kwina working from home no uria na bado tutire turakinya hau na negecunje kinini muno umuthuri uyu ni arumagara either thie wira rucini acoke hwaini kana thie wira nja wa town kana nja wa bururi niguo maito ni atigwo na ciana riu mathina ma muthuri maranjia tondu matiranjia 50 mathina ma muthuri manjagia riri number 1 reke tuwe scenario woka nayo ya muthuri uraruta wira kuraihu na mucie ugakora andu aya ringi ona matimenyanite tondu ringi muthuri mahikania na additional nituonaga mundu ahikania agacoka agatumwo ni kambuni wira kuraihu ringi ona ni uhiki mweka ithe duonete ona mundu thiagirwo ruracio ni aciari atari kuo tondu wira nona tondu ndari kuo ringi nja wa bururi na ni mwanake ni arenda kuhikania agathiirwo thoni maundu magekwo we agoka ringi hindi yo hiki that's true na ahikania ri agetwo wira-ini agatiga mutumia ko kugo maundu macio riu macio niguo marathi onoko ti andu aingiri hena percentage iyo na tugithii kinya gwa ikinya ri ngurie tondu wi mutaranire ya mundu ndonaga akiuga atiriri mwahikania maybe the first miaka ya mbere tano ni wega mutigato mungi aiko ni guthie wira ri muthie inyuothe mutikaya ati umwathie atige uri ungi but how possible is that tondu wira uyu ni kwandikwo hena mawira ma kwandikwo na he mawira ma kwandika he maundu tari na control yamo na kiria kiditamainaga maundu maya tari mundu tungiuga wandikitwo wira ni kambuni ringi ina pressure na haria mundu ucio anyitiriire ti handu hangi andikirwo mundu immediate kana mundu ungi murugamirira kugo ni wira very sensitive kugo mundu uyu eko hiki aheo ringi thiku ta 3 kana wiki imwe acoka wira na ringi ni nja wa bururi kana kuraihu na kuria mutumia ari athii na ringi ni cha ya wira ri ni cha wira wake mutumia ndangihota guthie nake ri riu ugakora andu acio ri mahikanirie no matiuwaine kugo muthuri okaga weekend kana thutha wa mwisho wa mweri agaikara Sunday agathie umenye riu maikarogo ciana ni magia mutumia riu ni atwikire engaged mutumia riu ni atwikire busy na mawira make tondu no nginya nake ethe maundu mekumunyita meciria na etue busy tondu aikara idle kihiko kiu gitingirugama na tondu kuria mbeca citiraga ri uria ni aratuma mbeca ri we aka andu marora from the outside ri andu ani mara progress ni ronire ngani arathire Qatar ni ronire ni arakire we ni ronire uria aigeire mutumia wira munene riu mutumia aka build system ya go survive jawa muthuri wake mumuhikanetie no mutihikanetie ona tugaga atiriri you are married but living single nona kugo muthuri uriri oka weekend ri ndakoragwo na time ya kurora maundu maingi we ni oke ahuruke hau arugirwo ari ageithia aratake atatu hau na akirie na ari Sunday athie riu ri system uyu yukaga gucenjia hindi iria muthuri ucio agacoka mucii riu completely wira ni wathira wira either ni aritaya kana wira ni wathira kana ni afutwo wira kana ni agitiga wira eciria gwika kaundu mucii tondu to nginya ugifutwo kwina andu me in their 40s in their 50s na ni maigua ringi ni maoya ari retirement they just want to be home riu oka kugeria go control system mutumia ekirite na aka-adopt na arageria kumutunyukithia na gwikira mawatho maria ekurani na mogwake aka find resistance irio tari wacamania nayo tukihe ciana tondu kaingi ni tuonaga mugambo wa muthuri kana wa father thiini wa mucii ni wa bata muno hakinya ni ciana all men kana ni ko discipline kana ni kwaria kwira ciana affirmations na maundu ta mau and of course riria wi haraihu ri communication ni rituhanga muno riu ni oka ciana ici tiramumenyerete na ndakoretwo ho riu nayo iyo ikoragwo ihana atia hakinya riu ni ndugu na ciana nacio ciana ri they are strangers ni andu matiuaine na riri ringi ona ndakoragwo na time ya ku discipline ciana tondu ciana nacio citie misbehave hau ona cioka citiratinda hau ciana cina kuigika maundu macio koguo muthuri akoragwo a total stranger thiini wa family iyo
Alright? Na riu ni undu wa kunyitana kuria makoragwo manyitanite, mutumia kunyitana kuria makoragwo manyitanite na ciana ri maragia ruga eno imwe koguo muthuri oka ri niwe foreigner ni muki. Okay, koguo ri ona ringi egutiga heana tumawatho wikiona uhoro ucio ni wathira. By the time aracoka ri ona ringi ona ndakaririkana kurora kana wira uria ni warutirwo we ndari hau kaingi na is very dangerous na njaririe muthuri uratwirorera oko ringi ni uraruta wira kundu kuraihu ndukae ku lose touch na mucii waku. How do you keep them? Ndukae ku lose touch na ciana ciaku. You see, no gukorwo we intentional gukorwo let me tell you he kindu gitagwo values na values cia mundu nicio cimutuaga mundu na gukorwo we baba ti gukorwo ati we kuraihu in terms ya kuruta wira hindi yo roka ri you can make memorable moments na ciana ciaku na family yaku uka maximize tena ona mundu uri kwandikite no nginya akorwo akimenya what are your values, what are the values ciaku cia mucii cihana atia tondu non sis ungionia your boss you don't value your family aragutuma wira ugiuka kuhurukira ninge ni agutumire Uganda ugiuka kuhurukira ninge nduramwira ni nguthi kuona family na no nginya thi nyone family eguguturia bara no ungimuonia ni evaluate family. I have my brother na ndiramenya ringi ni aratwirorera etagwo Tony kana Babaroa ni ndimwendete, he is our elder brother. I love him, he is a gentleman. My brother ucio tondu anandikwo wira kundu kuraihu ri he teaches me, ni afundithagia maundu maingi muno. My brother ni amekaga kuinuka every weekend na atiriria egutiriria weekend ino imwe agakorwo athiete kuona andu ake na wira uria ni wira araruta very demanding. Ni ona ni njikaraga itainukite no we ni ari kaundu ndui hario maundu Ngai ateithitie mundu. I learn a lot from him. He is a family man. Ni mundu hotaga gukorwo ati ona boss yake ni aramenya i weekend ni ndirainuka i weekend ona mundu agikwandika ni aramenya ndungitiriria wiki igiri utathiete kuona family yaku na mukwandiki egugutia na maundu macio no kona ni adopt no ngimuonia atonginya thie he handu wira ugukiumira ri to nginya thi ukona values ciaku ni irenyenya na ni wa compromise wa sacrifice kindu very important, kindu gia bata muno thiini wa muturire waku tondu turathi gwetha mbia nonsense tukariganirwo mbeca ici turacietha ati nigetha tuige family wega. By the time uroka na mabeca maria mothe uthondekete ri ugiuka ri family hatire andu aria warehagira matire ho, they are not there. Ni magimarire na no a disconnectire nao koguo na ciana ringi cirago treat like a suspect no ura mutoro ikarite ni balance very delicate na nikio turauga you must be intentional. Taru nie ni thiaga muno no nicirike ngwire I travel a lot ni thiaga muno ringi ni ugukora na wiki ndirikuo ni thire ni njukire ndahuruka ni ndathie but I must be intentional. No nginya God the intention number 1 na mutumia wakwa ngoro tondu ndahikiire system no ahikeire mundu na mutumia wakwa ti sponsor ethaga ati no mbeca ndimutumagira ati niki wagaga ira he couple iratucereire itagwo James and Lucy makoragwo kuria Syokimau ni marokite gutucerera na turagia na discussion nonsense ya what makes a family na turauga atiriri family to bia to biacara ni hari riri kaundu kau gaku gatiriri are you intentional uhoro wa gukirietanagira time na turari uhoro wa love languages ukoraga mutumia uga atiriri nonsense muthuri uga atiriri o mutumia tondu arauga ndimwendete ri ni ndimwakiire ndimuigeire biacara niki arakienda atumia makiendaga na ni mona neighbors mara makauga uyu mutumia atumia kai makiendaga ki no riri we iyo niyo version yaku ya wendo uri omwendete we version yake ya wendo ni arenda kwendwo ati ringi we no ukore ni riri time we arenda time nawe uikare hau onoko hatiri undu ureka hari andu mendaga guikario riko makiruga na even if there's nothing you are doing, you are just there muriage story uikare riko tu uikare hau tu we riwe kuigwa endetwo ati ono ngimurehera ngari ndimugurire ngari time ono ngimuime yo ngari no muhe time ne kuigwa ne mwende turenda kuga atiri nonsense no nginya mundu akorwo intentional na wake values ciaku around kiria uraka
tondu no thi wethe indo icio na nä ndä ramenya gå no finance no romance no munini akiuga atia no romance without finance nona mbeca nä cia bata but ndukae gå sacrifice he maundu maria ma bata makiria tondu mbeca na family comes first. Na tukiaria horo wa intentionality, of course nä twaria horo wa mundu urathi thabari uragi travel so hi ni mundu you know ne long distance kana ki twaria horo no ru hena ngi turi long distance we 8 to 5 no mo Saturday Sunday ndurutaga wira no mundu ucio na mundu uria we haraya hatiri utiganu tondu ona inuka ri atindaga thimu-ini ona kuinuka ru we ni wathi haraiu ona ndarainuka ni andu a Sunday school otigana Sunday school okuria githiaga tutikiwe hena ru you know tondu intentional digociria distance ni ramata ta uria we mathaa mari roneka ri wiho riu ri mundu ucio ringi we around na ndarafirwo ri in the system ri no uria tugire values kuri andu mahikanagia mateharirie kuhikania ni waguo ni kwihariria kuhikania of course tareke nguri atiriri nonsense timi yake ikinya tareke nguri atiriri reke nguri atiriri we ni gwikora wekorire Kameme asa thank you koguo ri he kwihariria weharirie nigetha ukona wira kana ukandikwo ni kambuni ya umemerekia you are getting ready for the opportunity angiko tuthiaga cukuru gufundithio nigetha turute wira ungithio fute na wanjie wira ungiri ikihiko nakio ubatie kwihariria atia na andu matiendete ku-invest in themselves na nikio njugaga wega ni wega tutrainage andu magathie training onoko no nini onokoro mutiekire premarital counseling thiaga micamanio ire yetanwo ya ihiko na mikaranirie oko ni ta show teno uga take time ugathikiriria tondu he maundu ngirani ndungiuga ati we tondu ni wahikanirie ni muoyana na mundu muikare tu life iendelee kaende twende tukiendanga tutajulia huko mbele kihiko ni kiri mitaratara ni kiri kwihariria tondu ni hari na knowledge urabatara nigetha umenye uri guikarania na mundu ucio umenye mundu uri oko ni ta muthuri uratwirora mundu ucio witagwo mutumia waku muikaranagia nake hau ibuku riria riaumire ria understanding a woman gutire mundu uri waririkia kurithoma wewe mothe se kwaro me nerutio tondu riumite haha thiri gakinya haha muthigari rira gwikamba utani ucoke riu ri koguo no nginya wende kumenya mundu tungiikarania nake atia nigetha riri umenye haria ukumu position umenye uria ukumwenda do you know he mundu augire atiri nonsense na ningwitikaniria nake at the best way ati njira iria muthuri kiheo kiria kinene muthuri angihe ciana ciake ni kwenda mamu wao that's ne nona koguo ri onokorwo ni uraumira wira ritiri onokorwo wina maundu maingi na wina mihango mingi ta wisdom ri do you create time ni ukirietaga time woka yako ta riu ri for example na no ngiheana example iyo ni rimwe ni nginyaga mucii very late na rimwe ni ngukara ringi tutikiri na time na mutumia but we create time ciana cia koma ri no ni cizire tugatigwo hau no kono ithaa rimwe kana mathaa meri ciana cia koma ringi tukarianira sapa hamwe kana tukawatch ka movie no kono kanini hau komo ucungiro hau no ko tugucungira hau twikiranagie thaa inyanya ethirire mure but you see being intentional ni kuga atiriri onake mutumia na rona wina effort alright tuikarage wi gwaku no hana a stranger ginya heindo ginya utamenyaga ikoragwo ku na ni gwaku that means you are not in touch, you are not in control koguo as a man nigetha ukorwo wi intentional ya gu create time ya ciana ciaku na muthuri na mutumia waku no ginya wambe cultivate values family yo ri what does it mean to you ciana icio ri ni yakuriwe tondu ciana ici ti ku import cia import no they are not imports ti ndo ati ukurehe uige hau ati cietereire transit ati kana cietereire cikagurio stwarwo the next station Uganda andu aya ni aku ni wa marehire thi alright koguo ri niki ureka kumarera na tugaga atiriri parenting by the way ni responsibility utange pick up from where you left
ndungiuga ati riu ati ciana hano twakinyirie ati hana ho twakinyirie reke twendere twarethie na mbere. Actually athuri aria ona mathiaga magatiganĩria ciana ciao magacoka makari surface with the time nĩ maplayaga nĩ marihaga thogora munene muno gugacoka haria mwana ucio na rimwe ni uremaga kurihika na rimwe no ure kana ugakora riri ni hagia nginya na conflict tondu ni atiganĩria mutumia aheane na ciana tondu atengeranitie na ciana. So those are just one of the reasons. He reason yenge nonsense. Yeah. Ũngĩnjĩtĩkĩria ndĩmĩgwete. Yes. He reason yenge ratũma rĩngĩ athuri a matiganĩrio. Na athuri nĩ maratiganĩrio nĩ ũndũ wa kũmistreat atumia ao ciana ciroreire. That is true. Au aria ma. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ena hinya, hĩndĩ ĩrĩa wĩna mayũ, hĩndĩ ĩrĩa wĩna tũbeca, ũgatreat mamu wa ciana ciaku ta kĩndũ hatarĩ. Ciana cikoragwo cigwetereire ũguo, cikũroraga from a distance. Na no cigũkirĩre tondu hatirĩ ũndũ cingĩka kwa ihinda rĩu. By the way, angĩkorwo he andũ mamenyaga ciana. Ona rĩrĩa kwĩna silent treatment nyũmba makimenyaga ũrĩa kũrathiĩ. Kũndũ? Nĩ mamenyaga gũkũ ti kwega. Ũkona ona matirenda gũikara hau mũno marathi bedroom. Nĩ maraigua na environment ĩrĩa mũndũ akiriĩtaga gwake. He kĩndũ tũbundithanagia thĩinĩ wa maũndũ ma kĩroho tũbundithania kanitha tugaga raising a spiritual altar. Kũinua kigongona gĩa kĩroho. No nĩ gũkũrĩ kigongona physical ta hau harĩa rĩu okorwo nĩ andũ a Katoliki mathiaga harĩa mbere harĩa batha ikaraga, okorwo nĩ aidi harĩa mĩcumaa yakanagĩrio, andũ a kĩroho harĩa mũhunjia ahunjagĩria. That's a physical altar. No nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ tugaga tondũ mũthuri nĩwe priest thĩinĩ wa mũciĩ wake rĩ, no nginya akorwo na kigongona. Na kigongona kĩu rĩ tiga kona igĩte fulani gatakinyaga mũndũ ũngĩ. Aca nĩ atmosphere ĩrĩa akoragwo akiriĩtĩte thĩinĩ wa mũciĩ wake ya the fear of God, ya gwĩtigĩra Ngai. Tondũ can I tell you something nonsense? Mũthuri wĩtigĩrĩte Ngai he ciugo atangĩarĩria mũtumia wake. Mũthuri wĩtigĩrĩte Ngai he maũndũ atangĩka ciana ciake. Na ũngĩthoma Psalms 112 yugaga atĩ nake mũndũ ũcio wĩtigĩrĩte Ngai, atĩ kũrathimwo nĩ mũndũ ũcio wĩtigĩrĩte Ngai. Thaburi kĩ? Ndiyo kana wĩna Biblia yagĩkũ. Reke nĩgetha andũ maigue atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wĩtigĩrĩte Ngai akoragwo hana atĩ nĩgetha tũgĩũka kũrora kĩrĩa gĩtũmaga atiganĩrio tũmenye what are we talking about. Atĩ nĩ kĩ Thaburi? Thaburi 112. Thaburi na kũyũ atĩ 100? Rĩa 12. Aha. Ta thoma. Mũhari wa kĩ? Kuma ĩmwe. Haya. Atĩ Thaburi kĩ? 112. Yes. Atĩ gocai Mwathani, kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtĩĩte Mwathani, ũrĩa ũkenagĩra gwathĩkĩra maathani make. Ciana ciake nĩ irĩkoragwo irĩ cia bata bũrũri-inĩ. Haiya, mũtigĩre hau. Ciana ciao ciake mũndũ ũcio wĩtigĩrĩte Ngai nĩ irĩkoragwo ci cia bata bũrũri-inĩ, citikoragwo ciĩtwo mũndũ o ũguo. Ivivi kĩu nĩ kĩrathimo gĩa gwĩtigĩra Ngai. Mũndũ ũcio wĩtigĩrĩte Ngai, ciana ciake nĩ irĩkoragwo cirĩ andũ a bata bũrũri-inĩ. Njiarwa ciake nĩ irathimagwo. Mũciĩ wake ũrĩkoragwo na indo na ũtonga, nake egũtũra agacĩire nginya tene. Mũciĩ wake ũrĩkoragwo na indo na ũtonga. Tamenya mũtingĩthĩna nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra. Koguo mũthuri ũratwĩrorera rĩ, gwĩtigĩra Ngai tu no ĩkorwo a generational inheritance. Ĩthiaga gwĩ ciana ciaku na ciana cia you know, na njiarwa ciaku ũgakoragwo ũsolidifyĩte future yao no tonga. Tareke rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ nonsense. O tutaumĩte hau kĩrĩkanĩro tathie Psalms 128 rĩu wigue nginya mũciĩ wake wa mũndũ ũcio wĩtigĩrĩte Ngai, tondũ hau ĩrari ũhoro wa mũthuri 128 ĩno ĩrari ũhoro wa mũthuri aman, gĩthũngũ kiugaga aman, hau ĩrauga mũndũ but gĩthũngũ kiugaga a man who fears the Lord. Tathi 128 wigue nginya mũtumia wake tu akanyuge mutumia wa mũthuri ũcio, mutumia wa Kanyuge nĩ ũrĩkũ? Wa 28. Mutumia wa Kanyuge nĩ ũrĩkũ njũ? Wa Kanyuge nĩ ũrĩa nginya Landlord oragĩra na nĩwe mwene nyũmba, acomokaga gwake ũguo Landlord agacoka nyũmba. Landlord ndamwaragĩria. Basket. Ajie moya. Nĩageria harĩa ha mbere. Ti kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ wothe ũtĩĩte Mwathani o ũrĩa ũrũmagĩrĩra njĩra ciake. Wĩra ũrĩa mũndũ ũcio arutaga nĩ ũrĩ mũhingagĩria mabataro make. Koguo nginya wĩra ũrĩa mũndũ ũcio araruta rĩ nĩ ũramiti
needs ciake. Yes. Aya, mutumia wake igwe koguo auma muthuri no anyita mundu uria auma muthuri. Yes, ariciaraga ota muthabibu uria uciaraga muno mucii gwake. Igwe nginya mutumia ni ariciaraga ta mithabibu niguo nacio ciana ciake irikoragwo ihana ta thuna cia mitamayo, like olive plants. Riu ri muthuri wetigire Ngai, muthuri wetigirite Ngai ni acetaga values cia gwake mucii na kainuria Ngai kigongona gwake such that we mutumia wake na ciana ciake nicikoragwo na thayu thiini wa mucii wake. Ndamistreetaga mutumia wake, ndaguthuka guthakagira ciana na gucirogithia kuu nyumba cinyitite matu gwitagwo gufrogi gwika atia gufrogi ciana ciake kuu na megoke discipline watia. There are many ways of disciplining children. No he undu ciana ciaku cingikuonaga ta headmaster ati waingira nyumba ciana igakira wauma cikanjia kwaria ta we principal wa cukuru iyo. Riu ri mwalimu wa maths mwalimu wa maths. So ngwenda kuga atiriri muthuri ucio ni undu wa kumistreat mutumia ciana ciroreire ciana cikiraga uguo nginya riria igatuika of age. Okay, na akenjurie tondu tukiaria horo wa thuri gutiganirio ri maybe thaici it's more prominent kana nironeka muno tondu twi era-ini ya awareness, kwina maundu maingi, kwina social media, ni turamenya ni turariria maundu maya. But wandu ungijuria ni hihi ndu waka history kaya kanijui ona tena niguo kwakoragwo kuhana in that ni kuri na ka ogati fulani athuri mari kende getika oga you know na hihi ngwiciria niga cenjanitio kuma ruciaro rumwe nginya ruria rungi. He uria muthuri na ndiu balance no gukirietwo atia uria muthuri agirwo ni gukorwo ahana kuringana no uria hihi tuwi no uria society yethondekete. Mundu mwetigire, mundu wena mugambo aria akaigwika, mundu nyina wa nonsense ndangejira undu ni ati arauga koguo ni nie ndirauga koguo ni nie ndiratua matua mothe. I think Bishop niwe koretwo iho ya muthuri na igoka inenganireirio ona as much as turacenjia maundu hena ka that patriarchal gatari karathira niko karoka in the long run gagacoka kakamugarurukira. Normally ri ona society uri hana ri muthuri uguo niguo akamaga out gi society. Yes, aukaga as a lion. Na umenye African lion kiria yikaga ri wira ni go frustrate any other lion. Yes, nginya twana twayo muruthi ungiona kana ni gaciara ukajamba ni kuraga yuragaga tondu ndirenda kindu kingiinuka ki challenge. Kuguo muthuri aguthukagira nginya ihe ciake nigetha tondu raigwa itikana mutishe nacio cikaraga uguo cikirite cietereire payback time ikinye. Ni hagakinya handu athikuo ya kuo koguo aguthe nyina ruhi kimwana kinyite guo akamucokia kahora muthea kona he thirikari kaigarurirwo hindi yo niguo amenyaga ni athukio akamenya giki kimwana ni gikurire. Riu ri no nginya ona ithu athuri identity ya muthuri ndiri hari maundu maria mamuthiurukiirie na niguo atirire is it wrong the muthuri ahirwo the wrong kana the wrong identity ona ti kuheo ni riri ni taru culture. Yes, our African culture tondu tikundu guothe kuhana uguo ni Africa and even our Kikuyu culture. Yes, niyo iraga nginya muthuri mutumia ndabatie gukwira undu no gakora atiriri mundu uri urara ni mucii wake na maundu macio no mutumia uyu taramwira mutumia uyu taramwira ri no yo thiaga akaingira mathire-ini, no yo thiaga kaingira depression, no yo thiaga agoka agatahwo ni kwaga guthikiriria tondu mundu uri nake Ngai akuheire mutumia ri akuhete muteithia na Ngai ni arorete non sister reke ngwire ungikaigwa kindu Ngai arauga ti kiega tiga guthondeka ni kiega. No weru ndikio Ngai akiugire tuwega mundu maikare wika ndaigire mundu metibe aigire wika koguo ri ni amuhete time ta ya miaka iganona kuona uria angisurvive wika kuona uria gusurvive agicoka akiona na ti wega. Koguo ona athuri aria matahikanitie kana aria ringi maikaraga me single ni ukuona muthuri ucio hena kaundu karaga hena ka organization, of course hena ka organization gatariho. Ona ni wonaga, let me tell you, ona ni wonaga muthuri ringi wakwirwo ni mutumia ni muroraga ukamuiguira tha ona we utangi ona we na lifti ni ya wabici kana ya kuri uri wina mundu tahikanitie utakigwa we safe.
Oh, yeah, yes. okay. Ndũngĩigua wĩ safe. No ngĩkorwo ona wĩna mũthuri na nĩahikanĩtie na nĩ kĩmaramari, at least nĩ ũkoragwo ũkĩmenya anyway. There's no big deal. There's no big. Gũtirĩ ũndũ ingĩona ũtonetwo. You get? Hagacoka hagakorwo nake mũtumia rĩ. Mũtumia nake ndombĩtwo. Kĩrĩa gĩatũmire Ngai agĩkuga it is not good for a woman. Nĩ tondũ mũtumia nake ndombĩtwo a survive outside a relationship. Tondũ mũtumia okĩrire thĩinĩ wa relationship. Oh. Okay, mutumia ndari na singlehood. A woman, mutumia ndoĩ go survive outside a relationship. Really? Let me tell you. Ona mutumia wothe ũratwĩrorera na ndarĩ mũthuri. All right? Mutumia wothe ũratwĩrorera na ndarĩ mũthuri. There is a man somewhere. Either the father, a brother, or another man somewhere. Ahotaga gũthiĩ kwĩitũrũrĩra maũndũ marĩa arenda gwĩka na ideas iria nacio magateithania kĩmeciria. Okay. Are you together? Tondũ a woman cannot survive outside a relationship. Cannot. Ndombĩtwo guo rĩu no ũkararirie maumbire. You get? Yes. No ũkararirie maumbire. Ngai ombĩte mũtumia na mũtumia okĩrire agĩkora in a relationship already. No mũthuri nĩ ambĩte go survive na agĩkorwo wild mũno. Ngai akĩona ti wega ikare wiki. Reke tũcoke harĩa non sisi tu matuge atĩrĩrĩ. Mũthuri ũyũ rĩ tũrauga arore family yake rĩ na mitiriti wega triti ciana wega rĩ atige kumagoromokera rĩ na okorwo nĩ position ya priesthood amĩoe wega rĩ na atige gutriti ciana ciake tarĩ thukuru marĩ rĩ, you know, akamenda rĩ. Ona mũthuri kwĩraga ciana ciake nĩ ngwendete, you are building a bond. Kwĩraga ciana ciaku no rĩu rĩ an African man tari we tukiri adigwa nawe turegethie tunaomba serikali ciana ici cia ndigwa irorwo na rito rĩamba. Nona rĩu tũngĩthiĩ non sisi tũngĩkinya handũ mũndũ rĩngĩ wĩna baba wao baba wanyu angĩathire gũkwĩra nĩ akwendete kana ũthi kwĩra baba wanyu nĩ ũmwendete nĩkĩ wauga kuhoro cio nĩtũkwaria ndacoka nona kana ũmwandĩkĩre ka message dad I love you arigo mwana cikai ciana cia thikũ ici cikuhana atĩa tondũ yara interpret otigwo mareretwo but today nĩ ũkuona mũciari ũroka kana gake kamuhanga kwĩra I love you my darling, I love you sweetheart, I love you kana kau nginya gagĩkũra karakũra koe ithe nĩ akendete ona gagĩthi na kũnja non sisi gacamanie na kĩmũndũ gũtirĩ ũndũ mũndũ aramwĩra na kũnja aterĩtwo nĩ baba wao. All right, kuguo mũndũ ũcio ndarĩ na ma deficiency ma wendo thĩinĩ wake na body ĩno. This is what we call a retirement benefit. Marriage, ũthikĩrĩria mũthuri ũyũ twĩroreire na mũtumia mũtwĩroreire. Marriage also comes, yũkaga ta retirement benefit to the couple. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũkaga hinya wa gũikania tondũ andũ haha kĩrĩa-inĩ nĩ mathigithanaga mũno. Hĩndĩ ĩrĩa hinya ũcio ũgathira nĩ mũtigagwo mũrĩ erĩ. No konaga he mũndũ ũngĩtũma, he mũndũ ũrĩcinũraga hau ũkaigua ciugo ciaku itirakĩũrĩra mũgetana thimioni ndorokathi hĩndĩ ĩyo nĩ mũkũrire ka package kau nĩ gokaga wega mũno tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩruta gũkũra wĩ lonely. Haya twĩthi na mbere tũkamba gũikĩria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũraria ũhoro wa nĩkĩ kĩratũma athuri matiganĩrio nĩ ciana ciao rĩrĩa gũkũrire na of course tondũ mũthuri iciaragwe mũkũrũ twanjirie harĩa Baranginyo nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo happen thĩinĩ wa kĩhiko macũngagĩrĩria rĩrĩa mũthuri ũyũ agakũra rĩ ciana ciake mũtiganĩrie. Koguo twambe tũikĩrie tũgĩcokereria tũthi na mbere na ndereti itũ ndũkae gũthiĩ haraya twacoke thutha kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Urerorera Kameme TV. Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress.
With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Kuma Emirates Stadium, Stamford Bridge, Old Trafford, Anfield, Ginyagia Etihad Stadium. Ni mwago wa ligi nene ya Ngeretha kimera ya 2023-2024 ni EPL na Kameme TV o weekend. Nitanira na Gishimo Jose na Nganga Wanyoko maigo kubia shege ligi nene ya Ngeretha. Ukana hero maimirina emwe kwemo ni Kameme TV o domona live analysis. Na tougwa tu ukaheo mweke wa kunyita itemi deretimu EPL na Kameme TV ni mwago na to mwago tu ni mwago wa gafira kari ginene ya Ngeretha. Kameme TV mutegi wa rwere. Tugecokeria guku thiini wa Kameme TV na ni ngatho ni guthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ ngwĩra haha niho twaragia maundu maria marahapeni ground na tugakegeria kumaria uria kuri. Of course ihonia ni nyingi tungigietha no twagiuka haha twagĩkorwo tũgĩcenjania meciria. Mũthenya wa mũthĩ tureyũria nĩkĩ kĩratũma arume matiganirio kana athuri matiganirio rĩrĩa makũrire. Ukona mũndũ nĩ investete nĩ agĩethire no hakinya nĩ mahinda mau mokũrũ-inĩ agateanĩrio. Twĩna eroreri aitũ makĩrĩ na mawoni na nĩ tũgũkorwo kimarora mundu retwo Jerry Jegariga, but kuna ladies hata uwafanyie nini waonangi, ukimaliza anataka ukimuliza anataka nini hasemi, mundu ni anogaga. Na nitoguka hau na mundu ugwitwo Raphael Ndungukia, fear the Lord and blessing shall follow even the generation that is the husband. Oh yes, amen. Ate muthuri wehoke na wetigire mwathani ate irathimo icio cikurumirira nginya njiarwa ciaku. No turia njua twira urira treat mamu wao uriraria ciana icio ni uramata muno. Utonga aya ate utonga wa mundurume ni atumia aingi, utonga wa mutumia ni ciana nyingi. We na mwirori wina mawoni riu mawoni ndio ukiringana no ndwakigwa jo no ukugaga retire kuria kwa retirement benefits authority ugithie kuigithia retire ukorio na jo ni urabacirira kihiko giaku. Thank you. Gwiciria manjiririe ku incorporate kaundu kau. Yes. Okay, ithia cia retire ukorio tiriri no ratiriti mama atia na nikio tubatie guteithia andu manyitirire ihiko ciao because marriage igwaga ni andu gukorwo matari willing. If the two parties are willing, ugakora mundu mwe noyo rari hathogora wa kihiko kiu. Ogona mundu uyu ngiti both mundu uyu ngidari no horo ndari ku korwo andu mekirira ona maundu maria matumaga uigue kwina ndigano nyingi tondu as a counselor ni thikagiriria andu ni ukuona he mundu umwe urabacia. Ni very few people wonaga mena genuine reason ya eri gutigana. Very few tondu gukirio wonaga biu haha ukona ni haha aya no meguikarania yes no haha hatiri kundu marari nimekugiana riu he mundu ndona agitwira atiriri haha ati ndaririo horo wa gwitigira Ngai niki
gwitigira Ngai ri tondu tugire mundu uria witigirite Ngai ciana ciake ni irathimagwo na mutumia wake na maundu make ni magacagira ri gwitigira Ngai ni kwenda kiria Ngai endete na guthura kiria Ngai athuire. Is as simple as that. That's it. Gwitigira Ngai ni gwika mutumia ucio waku ona atanatuika mutumia ri no umuone ta mwana wa Ngai. Can you treat him or her as a child of God? Okay. With unconditional love. Oria muhitanagia na andu guku nja na makuiguithania ri tondu kuri andu mahita ni hinya muno kore non-cis mundu mwahitanirie na guku nja na mutuire mwithu. At some point ni muiguithanagia kana mwako mwikodio. No in marriage ni ukoraga andu ginya mendanire na makihitania na ginya ciana mundu athiaga mekaga co-parenting ona matiaranagiria ciana magicenjania ciana. Mundu athiaga ciana ndieyure baba ndieyure ona nderagwo baba yenu ndieyure ciana igatengera cikoyo ni ithe hwaini agoka akahura honi ciana ikahingurirwo ikaingira matiaragia. Where is that brotherly and sisterly love? Wendo wa Ngai tugaga atiri nonsense. Love is a command but relationship is a choice. Ati wendo ni riathani. Wendo ni riathani. Uria turaririte kana kuiguithania ni itua riaku. Fatie gukwenda regardless ya mitugo yaku na mwikire yaku ya maundu na value systems yaku. Ndifatie guthura muithiramu tondu ni muithiramu tondu ti mukristiano tani. Yangikigaruruka yangikorwo wendo ucio wakwa ni gwetereire nigetha one Kristo reflect Christ atuike converted. Kugo ndufatie kumena mundu ni hari wendo ucio wa Ngai na Ngai atwendire ona tutamuwi kugo gutire mundu right ya guthura mundu uri ungi. Now tumatiriri nonsense itomine citumaga urariria mamu wao. Yes. Riu kiu ni gitumi kimwe kugo muthuri ariria tondu turari uhoro wa muthuri umuthi atumia athuri mutikae kuhura hindi yo ngeni tukari uhoro wa mutumia no muthiri muthuri triti mamu wa ciana ciaku wega triti ciana icio ciaku wega niho tugire atiriri uramiheana taroni uramioya taroni nigakuriha at some point uramiheana like a loan ni kuigithio is you are investing hindi ri ugakorwo tari na mahinya maingi na kiriria ni magaku maundu macio wega wa mundu ni umuteithagia. Haya kindu kingi ri kirarehe muthuri gutiganirio ri he kindu twitaga mutumia kugucia ciana mwena wake kana aciari gukorwo makigucaniria ciana. Ugakora mutumia nieta ciana ni anjia kumera uru wa ithe. Na atumia ni marehia akienda kugia favor hari ciana. Ugo ni uru. Nake muthuri nake ri ni anjia kugucia na iyo yukite nginya parenting level. Atiriria nginya ciana cie thukuru ringi andu aya ni andu marathimitwo kimbeca. Mwana aroka agakwira he pocket money. Agakuria mamu anyu akuhe mbeca cigana. Ahe 2,000 muthuri akamuna 5 kana mutumia akamuna 5 competition ukigeria kuwini mwana uyu nigetha tondu ringi nywe mwina differences cia nyuri muracirehe nginya gwi ciana ukona ni mwathukia mwana number 1 tondu mwamunengera 8,000 athie nacio cukuru mundu ucio kwaga kuingira madawa-ini niki tondu ti biacara agithi kuruta kuu mundu ucio akaingira maundu ndoye kuhinga ona ndakiri na githomo gia kuinvest. Koguo ri aikwanjia gwiciria kwendageria ciana migate na kagumu cukuru akanjia guciniki tondu citikirehagwo hau o hau acinikira no ho eguthianjia kunyua. Koguo turauga atiriri aciari matige kugucaniria ciana wi muciari tiga kuhe ciana guthukia ciana ciaku meciria about their father. Onokorwo mwina differences cia nyure let it remain for both. Sort out your things inyo ne nyuagima jugaga atiri uyu moru uguo ri gitoe wonete no wamurehire ona niwe watumire atumwita baba. Niwe watumire tumwitage baba uyu ayoru uguo ri. Kugo ciana citikae kuingirio bara-ini cia ciari yao reke ciana cigwo haria cibatie gukorwo nacio ciana mutikae guthutukania ciari. Muciari ni muciari waku murogi mutungatiri muriu muciari ni muciari ateo gitio kia muciari. Alright, koguo that is another reason andu kugucaniria ciana. Reason ingi ya gatatu ri iratuma muciari atiganirio ri muthuri atiganirio ri nonsense ri ni hindi ria muthuri ucio akinya handu ahana tangiremwo riu o hinya riu ni wathi sekeri ni ithirire ni athomithirie ciana hinya ni wathira atumia na ciana nacio ri ni cianjirie kurera ciana na ci Nairobi kana ci bururi wa nanja cigeta nyina uko utoragire ciana
nake nyina akiuragia nĩrĩ akomboka kana agoka kĩa matawa agatiga baba gathe gatigwo kũ kũrĩa gĩcagi mũthuri atigwo kũu mũthuri ona mwamwĩkĩra shopping mwamũrehe hau arĩhota kũruga rĩ mara makanyitana ndekanyitana mũgetagĩrwo baba wanyu nĩ arahurũkire na nĩ ng'aragu mwakora ũrĩa omĩte rĩ mugaga ithe tũtimũtũmagĩra mbia ithe tũtimũtũmagĩra rĩngĩ ona mbeca icio ndahũthagĩra tondũ nĩ raherĩkwo akĩrĩ nayo rĩu rĩrĩa mũthuri arakũra approach kũritaya approach mĩaka ĩyo rĩ nĩkĩ abataraga mũno mũthuri abataraga social support, emotional support. Nĩ abataraga handũ arona mũndũ mangĩaranĩria kaingĩ. Na reke ngwĩre he ũndũ ũmwe Ngai akĩndeithirie that time. My father aritaya rĩ. He was a teacher. Aritaya ndarora rĩ. Nĩ ndonire mũthuri ũyũ tondũ athi gĩcagi na environment atamenyerete. Nĩkĩ angĩka? Ngai akĩndeithia ngĩmũigĩraga biacara arĩa mekũrĩa macinarĩ nĩ moĩ harĩa mũthĩ arakoragwo. Na rĩngĩ kwĩ mũndũ aroraga biacara kau akarigwo nĩkĩ mũthĩ ũyũ endagia haha. Tondũ arora ona hatirĩ kĩndũ kĩnene arendia. Ndiamũigaga hau atĩ nĩgetha athũkũme agũre kĩea ake manyũmba. Nĩ handũ ndamũtwarĩte nĩgetha akonaga handũ ha gwetagĩrĩra athuri arata ake makarĩa kĩrĩra gũgatuka akainũka. Na Sunday akinya akonaga ciringi 50 kana 100 rĩa kũgũra ngathĩti. Are you together? Niĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ ndendaga. When I did that ndaiguire nĩ ndatuĩka bubu tondũ ningĩ ndũrenda kũmũigĩra gĩbiacara kĩanjie kũmũrĩa mũtwe mathabu nĩ andĩkire andũ a wĩra. Yes. Nona ndiendaga kũmũigĩra we nĩ arutĩte wĩra wake nĩ athomithia ciana nĩ eka maũndũ mareka oka kũhurũka oka retirement reke eka maũndũ so mũthuri ũcio ainũka ũgakora nonsense ũguo twauga system ĩrĩa nĩ ahana ta atiganĩrio tondũ mũtumia nĩ athiĩ na atumia magĩa mĩhang'o hĩndĩ ĩyo ĩ rĩu rĩ no igua kwanza angĩkorwo ararutaga wĩra kũraihu ta rĩu my father ũguo arĩ kũraihu mathĩ nĩ amenyerete gwĩkaga shughuli ciake mũciĩ ena mwaki wa atumia ena kĩama you can imagine mathĩ okagĩra agebanga kana just in because it's just an example mutumia ũcio okagĩra agebanga kũrĩa gũthiĩ rĩu nĩ hoka another system arĩbatara gũtinda akĩripoti kũrĩa athiĩ arĩbatara kũhana nginya tarĩ rũtha arahoya na ndaramenyerete ũguo rĩu nona okona andũ acio nĩ kwanjia kũritũha and there's no much you can do tondũ rĩu at that age no ũrekereirie andũ maikare ũrĩa Ngai angĩmateithia wĩra wanyu no kũmahoera rĩu rĩ tondũ kũrĩ andũ makoretwo na challenges icio nĩ mokaga kũrĩa counseling makanjĩra ithuĩ tũgeretie kwarĩria ciari aitũ nĩ maremete matiranyitana matiraiguithania no haro no ko matikĩrũaga physically no gũikanĩria ciugo gamwĩra rĩu acio rĩ ona mũtikae kũma advice ndũngĩ advice mamu wanyu kana baba wanyu ndingĩiguĩka ona it's tugaga atĩrĩrĩ correction upward is